Makiria mafamily igana rimwe kuuma gicagi kia Nginyii Laikipia irathiro riu maya kunyotoka nyota iria ikoretwo magumeire kwa ihinda iraya thutha wa bengi ya unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Laikipia kumakira Ndemu ya mutamburuko wa eka ithano rungu rwa mubango wa Kenya Smart Agriculture Program niguo kugacirithia urimi. Ndemu ino ya matwiku iria igirwo keheri-ini muigana wa ciringi milioni 8 itanyitwo kurikirira muthia-ini wa mwaka uyu ikirikana gukorwo na uhoti wa kuiga maai makiria ma lita milioni 35 maria marihuthikaga mihango-ini ya urimi o mwaka. Maai maona moka ni twihariirie horo wa kurima namo ona no tugwika maundu maingi ni tondu guku kaingi muno ni gukoragwo kwarite muno na twageria nginya kuhanda mimera itu ikomera iri gatagati-ini itanakura. Akiaria hindi ya icera Ndemu-ini ino Minister wa urimi kaunti ya Laikipia Dr. Lucy Murugi augite thirikari ni hariririe niguo kuhe arimi motaro makinyaniru mauria mangigacirithia umithio urimi-ini wao guku akihinyiriria mwene kandarathi ino gukuruhania aikari itura riri hari mieke ya mawira. Ndemu si yetu, ni ya watu wa hapa Nginyii. Na ndio tukakuja siku ya leo ndio wajue contractor ni mgani, watujue kama serikali, wajue wale wote watakuwa na wanahusika na hii demu. Mwena-ini wake MCA wa itura riri Daniel Mugweru ni agathiririe ikinya riri na kuria ruhonge rwa kuramatanya Waithaka KWS kugathika rugiri rwa thitima irima-ini cia Lol Daiga itemi-ini ria kuhitana na thina wa njogu iria ikoretwo ikinyamaria arimi na njira ya kuonanga irio ciao undu uria umatigaga ukia-ini munene. Sije wakalima nao ndovu wakaja wakavuna. Na kwa hivyo ndio maana tunauliza mpaka waziri huo mwingine naye wa maji na environment naye akuje aweke ua lile electric fence na ili ndovu nao wafungiwe huko na sisi ili ukulima wetu uwe wa faida. Waithaka Kinyua, Kameme TV.